Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa ODM gũtabania mũcemanio wa kwarĩra ndama cia ũtongoria wa kĩama kaunti-inĩ ya Siaya, atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ o rĩngĩ nĩ maikĩtie mĩguĩ kũrĩ ang'ethanĩri ao, makiuga mekũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Atongoria aya maugĩte ciaigana nĩ ciaigana, amu nĩ manogete gũikara ngĩrĩrĩbe-inĩ marĩ nja wa thirikari. We do not regret our decision to work together in this broad-based government. Neither do we regret our decision to give power to our party leader to progress conversation with UDA party, Dr. William Ruto, and other parties of which we are like-minded. Wanga akĩũria arũmĩrĩri a kĩama kũnyita mbaru Oburu Oginga ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, mebĩtĩte yurage kĩaga gũtirĩ bĩndĩ marĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro rĩngĩ, na ithenya-inĩ rĩu mebarĩirie gũkaruta mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2027. Next year's election, ODM will either be part of government or will be the government itself. That is the mission of ODM, because we must be in power. And we want to tell our supporters to remain focused. Have given Dr. Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us, and that is where we are. Ndipo tunayo rais wa kaunti. Ibinda-inĩ o rĩu, atongoria angĩ a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Migori, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo, mabũrĩire ndebe thirikari nyandandũku, makiuga ĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. We will not allow anyone else, even those who are engaged in youthful misadventure, who are trying to misuse our young people to take them to the streets to fight because of misadventures that will lead them nowhere. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.